nego tutigia nigetha tugage ora we mwega nego tutigia nigetha tukwiraga mabataro maito mwathani ni wega Ngai ni undu wa gututiga matigari ma mwathani tutigaritio niwe twagucokeria ngatho mwathani twaririkana ati ni kuria ngenda kurugama na moke marugame toguo turugamite no matingihota mwathani amwe mwathani witu matire na hinya aria ange mwathani witu ni kwaga magoro ma kurugama aria ange ni kwaga tunua twa kwaria na tutire na kihoto tutugite ndikio twina tunua twa gukuinira no tutigitie nigetha tugathagireria ritwa riaku ututigitie nigetha tuheanage wira waku ututigitie nigetha tuheanage injiri yaku mwathani ira ye muoyo nigetha andu matige kwihia mwathani tumerere ndeto ya igo nio toi gutire undu ungi tungihota kuga no tugire mwathani ututigitie nigetha twirire andu horo wa uthamaki wa iguru mwathani gituteithagie nigetha twihothe ithue nigetha twiyamure ithue nigetha tuhotage kwira aria angi uria we mwega nikio ni twagatha ritwa riaku rucini rwa muthi ni wega mwathani ni aya urehire matanya na murango uyu wa ihoero riaku mwathani ni wega Ngai ni undu wa kumara nigetha mathikiririe kiugo giaku kiria gituraga muoyo kiria gituragia mundu agatura mugima agatura heanaga ndeto ici kinya riria tukoima thino tuthi gwaku iguru ni twarehe kanitha uyu waku mwathani uyu wegoreire na thakame yaku ya ngoro muno mwathani ni tukumiririkana kanitha uyu wa Presbyterian ni tukuririkana mwathani moderator wa generous tukaririkana secretary mwathani tukaririkana na aria marutithanagia wera hamwe nao mwathani twaguthaitha urathime itikira kumongagirira hinya mwathani twaranaga na ndungata ici ciaku mwathani rira mekumagara thiini wa Kenya East Africa nigetha matware ndomiriri yaku mwathani uria Ngai the witu uthiete ukibakoragie ukimekagera hinya mwathani twauririkana mwathani tutingariganirwo ni parish ino ya Kamiti ni tukuona uria mwathani witu turathimite tuthiete mwathani witu tugiciaraga makanitha mangi ni tugukwira ni wega ni undu mwathani witu athuri aria thurite nigetha marute wira uyu ni tuonete Ngai the witu ni matongoretie na hinya waku na wira waku mwathani ugakura undu ucio mwathani tutingiwoya uguo tuhu ni twagugatha mwathani ni twagucokeria ngatho ni tukuririkana muraithe witu Reverend mwathani Harrison ni ndungata yaku mwathani thank you ni undu wa guturehera Harrison thiini wa parish ya Kamiti mwathani tukugaca ritwa riaku ni undu uria eimbaga akoimagara guthie gucaria ciana ciaku mwathani na gutongoria kanitha waku uria mwathani ni tukumuririkana mwathani mwikire hinya twaranaga hamwe nake rathima mucie wake na ciana ciake na mutumia wake mwathani ati riria megugutungata Ngai ukamongerera witikio thank you ni gutuhe athuri aya mwathani witu matwikite matirikomaga ni undu wa wira waku mwathani elders rimwe maimaga rucini tene magaka nyumba-ini yaku Ngai the witu ni ukamahe wira uria umahete wa gutungata ni tukumaririkana hamwe na micie yao mwathani twaranaga nao mongagirire hinya mekagirire mwathani onawe mwathani ukamongerera utungata thiini wa micie yao ni tukumaiga moko-ini maku thank you mwathani undu wa ikundi ciothe iria ci thiini wa parish itu na makiria ni tukuririkana gikundi kiria gi thiini wa membri gikundi giothe ki represented mwathani ni tugukugatha ni undu wa ikundi icio ciothe itikagira aria mathuritwo meregage matongoragie aria mahetwo mamatongoria mena horo wa ma mekagirire mwathani matigage mawira mao nawe ni uri marathimaga ni twagatha ritwa riaku tutingiriganirwo ni bururi witu mwathani uyu watuheire mwathani tukenaga niguo na mwathani tukugatha ritwa riaku kwi mabururi mwathani utagocagwo ritwa riaku ritagwetagwo na ni tugukena ni undu wa gutuhe bururi wa Kenya mwathani tuhoyaga uria tukwenda tugagwita uria tukwenda tondu ni tuhetwo uhuru ucio mwathani ni tukuririkana president uria twinake mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta mwathani itikira kumuongerera witikio ona hinya na riria mwathani egwathana na akaruta amri mwathani ukamuteithagia ni twamuririkana ena horo
mũnene mũno tondũ ihinda rĩrĩ nĩ mwaka wa gĩthurano. Na rĩu Mwathani ithuĩ tũrakũhoya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ tondũ we nĩwe ũĩ. Nĩ tũramenya Daudi arĩ o kũrĩa gĩthaka-inĩ akĩrĩithia tũbũri Mwathani. Twakũhoya twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ ũgũtũhe mũtongoria ũmwe ũrĩa ũgwĩtigĩrĩte, ũrĩa ũtonyaga na nyũmba-inĩ yaku, ũrĩa ũririkanaga gũkũhoya agĩthiĩ gũtongoria. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani, tũtirĩ na hinya, tũtirĩ na ũũgĩ, no nĩ tũramenya Daudi arĩ oho. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie Mwathani, na ithuĩ Mwathani tũtonyaga na ihoro tũgakũmenya. Ũtũteithie ithuĩ tũikare tũkiugaga Ngai witũ arĩ mwena witũ. Gũtirĩ ithuĩ tũkuga wĩ mwena witũ, no tũramenya Ngai ithuĩ wĩ mwena witũ. Nĩ ũkũririkana 2017 ũrĩa twakũrĩrĩire Mwathani, tũkaregaga kũrĩa Mwathani, tũgaturagia ndu, tũkehinga, nawe ũgĩtũigua. Ona rĩu Mwathani ũtũteithie twĩhinge, ũtũteithie gũkũrĩrĩra, na nĩgetha ũtũrehere ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani ndũngĩaga gũtũigua tũngĩkũrĩrĩra, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ugaga atĩrĩrĩ, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo, hoyai na nĩ mũkũheo. Ithuĩ Mwathani nĩ twetereire kũheo nĩwe tondũ wĩ Ngai. Gĩtũikario gĩtũririkanagia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩ na hinya wothe, niĩ nĩ niĩ ndĩ na uge wothe, niĩ nĩ niĩ ndĩ na ũũgĩ wothe. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani twagũthaitha ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani. Tũkũririkana arĩa mena mĩĩrĩ kũmatura ihinda rĩrĩ, aingĩ nĩ makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, amwe nĩ gũturwo maraturwo matingĩhota kwĩhoera. Mwathani nĩ tũkũmaririkana, ĩtĩkĩra gũkinya kũu mathibitarĩ-inĩ Mwathani, kũrĩa kũratura mũndũ tondũ we nĩ ũĩ, nĩwe wathĩkanirie ciĩga ciothe, na ũkiuga o kĩĩga kĩgĩe harĩa kĩrĩ. No Saitani ndendaga tũikare twĩna ũgima. Nĩ twamaririkana Mwathani, kũrĩa atumia maragerera maruo-inĩ ma ciana. Mwathani twamaririkana atĩ ihinda rĩrĩa kũgerera ruo-inĩ rũu ũkorwo wĩ hamwe nake. Nĩ twagũthaitha. Nĩ kũrĩ angĩ Mwathani makomete magĩte kĩĩrĩgĩrĩro, ririkana ngoro ciao Mwathani ũmahonokie marĩ o hau, makiumaga ndarĩ thibitarĩ na ndaimire ndĩ na Jesu. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani tũkũmaiga moko-inĩ maku. Nĩ twagũthaitha, twagũthaitha Mwathani maiguĩre tha. Kũrĩ angĩ Mwathani mohetwo, makohwo nĩ ũndũ wa makaigĩrĩrwo igenyo Mwathani, na matingĩhota kuma. No nĩ tũkũhoya atĩrĩrĩ, we nĩwe njaji ũrĩa mũnene, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha acio mohetwo. No matiohetwo ngoro, mohetwo mĩĩrĩ ĩno ya gũthira. Ĩtĩkĩra kũingĩra ngoro-inĩ ciao, ũmahonokie, magĩe na wĩira, moige makiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaimire njera, na nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩahehetwo nĩ ndungata cia Ngai, ngĩigua kiugo kĩu gĩkĩnjarĩria, ngiuma ndĩ mũhonoku. Tũkũririkana Maina, mwana witũ wa Church School na Brigade. Kũrĩa Kamiti Mwathani, we nĩwe ũira wa Maina. Mweri mũgwanja nĩguo agathiĩ gũtuĩrwo Mwathani nĩ njaji. Rĩu Mwathani nĩ ithuĩ no tũkwĩrire atĩrĩrĩ, wĩiguĩre Maina tha, mũiguĩre tha Mwathani mwana ũcio tondũ nĩ ũmũĩ na nĩ tũmũĩ wega. Mwathani wĩtĩkĩre gũkarũgama na Maina, tĩkĩra kũrũgama na mwana ũcio Mwathani, na rĩrĩa tũkamuona egũkũmembure akiugaga Ngai wake ũrĩa amũhotanĩire, nĩ tũkoiga haleluya, nĩ tũkambararia moko maitũ atĩ tuge ũrĩa Ngai ũhotanĩire mwana ũcio, mahotanĩre na arĩa angĩ mena ũũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani, kũririkana atumia a ndigwa, tũkũririkana athuri a ndigwa, tũkũririkana ciana cia ngoriai Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wao. Kũrĩa guothe marĩagaga ũteithio Mwathani rĩ, ũkaga ũkamateithia, nao makoiga Ngai witũ ũrĩa ũtũteithagia nĩ okĩte. Maririkane. Nĩ twagũthaitha Mwathani tondũ we nĩwe ũĩ. Ithuĩ tũtiũĩ mathĩna-inĩ marĩa maragerera, no we Mwathani nĩ ũĩ. Twamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga we wĩ Ngai ũheanaga, we wĩ Ngai ũgayaga, we wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro cia arĩa magwĩtaga. Tũigue nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa Mwathani, tũkũririkana tũkĩte tũrĩ ahũtu mũno, nĩ tũbatarĩtio nĩwe
ngoro citũ mwathani. Mwathani nĩ tũkũiga ũrĩa ũrehete kiugo gĩaku moko-inĩ maku mwathani. Ĩtĩkĩra roho waku mũtheru atawale thĩinĩ wa ngoro citũ, athiĩ kũrĩ o mũndũ kiugo gĩaku gĩkĩgwa mwathani. Hũthĩra ndungata yaku mwathani ĩrĩa tũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩrĩa tũriuma mũrango ũrĩa tuge nĩ tũkuonete mwathani, na warĩrie ngoro cia andũ arĩa mohetwo nĩ maũndũ matarĩ bata, arĩa mohetwo nĩ wehia mwathani, mohoro mĩnyororo ya mehia, maigue kiugo gĩaku, mahonokio nĩ thakame yaku, moime mena ũira waku mwathani. Moiga makiugaga atĩ mũthenya ndungata yaku yaririe, noguo ndaiguire kiugo, nakĩo kiugo kĩu gĩgĩthondeka ngoro yakwa, ngiuma ndĩna ũira. Mwathani tũkĩte nĩgetha tũrathime. Tũrathime nĩ twakũthaitha. Tĩkĩra gũtũigua mahoya mau nĩ twakũhoya. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Ngai witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩrĩa mũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ. Tũhagĩra arĩa matwĩhagia, twarĩ magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Acio maroka, karibuni. Nĩ ihinda rĩngĩ twakinya rĩa gũthathaiya Ngai na nyĩmbo, na nĩ tũkwambĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa Gĩtothua South District. Gĩtothua South ũkai nĩ ũndũ wa mathaa tũthathaiye Ngai na rwĩmbo rũmwe. Na nĩ rwĩmbo mũĩ, ũkai inyuothe please. Gĩtothua South Fellowship, kujeni karibu. Na rwĩmbo rwĩ harĩa gwatiai matawa. Gwatiai matawa manyu tondũ ndumane kadumanene. Matawa nĩ magwatio, gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio. Ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo na ciĩtĩkio nĩ cia gũtooria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo, kwaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka,
tawa nĩ magwatio. Nĩ tũkũinĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Joseph Ndung'u. Joseph Ndung'u. Mwathani agocwo. Mwitikire kungeithia tu tondu ti uru na ti mehia. Mwathani arogocwo. Ithe Jehova ndatukeririe. Na kwina andu angi thaa ici mari mocarĩ na marari na muoyo ira. Na we wi muoyo. Ndaigua kwahoywo ni muhoithia au uhoro wa matigari. Ngai akurathime ni kuririkana uhoro ucio twi matigari muririkanage uguo. Nie hihi ni wananyona kwenda kuina. Kwenda kuina rwimbo rwi haha na no kono ndahota ingeina na kanua gatheri tondu muheani wa rwimbo he hindi itarainaga kanua gaka gatirainaga ndi thibitari na kanua gaka karahingitwo niguo ndigacoke kuina ni shaitani no riu reke nyine na kanua gatheri ni ngugeria muno mugambo wakwa ni ukorwo ri mwega tondu ndi murathime. Lewe kaini na kanwa tondu na mwira hende na ndani ndo stroke na ndiaika njitikija ini na kanwa kama kaina kana jaro kuna kuna kaini mera kwa honyo ona yora kwa dawa menya kuinga yona na kia kana dia boss dera kuna dia kene kutikiwe osiari wa pega dai wa pole moyo ili amurara beja na keogera Aduri ne wa are boy mo shoka dia gago
Bwana asifiwe. Pekee tu bwana tusokelia gaigana igororia gitete no Joseph krono takutulia ndio anakutulia. Na kaosko ona gaisi ndira kurimira ndira TV. Ugo boye ukimenya gogo. Na rindira ina ndira TV. Meja murani. Amen. Mundu ni agena na gikemwe ya kwiraga undu wa iguru ya Joseph. Twanyiha muno mwathani mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũtĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai. Jehova Ngai nĩ wohonagia mĩrimũ yothe na gũtirĩ mũrimũ kũremaga Jesu. Nĩ tũrenda gwĩtĩkia twĩ gũkũ thĩ ona kũu matu-inĩ mwathani atĩ ũhonio wa Joseph nĩ ũrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai ũratwĩra tũhoe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ wĩkĩte. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũramũrutire thibitarĩ Jehova. Ngai witũ mwega na wacoka wa watha meciria make watha is stepping more father. Jehova Ngai na wamũrehe gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Kanitha ũyũ wa PCEA membre Ngai nĩ tondũ mwathani nĩ angĩthire kũngĩ no nĩ mwathire oke gũkũ Jehova. Ngai witũ twaroya na ithuothe twĩ mahoya ma ngwatanĩro atĩ Joseph nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai nĩ waramũhonirie stroke Jehova. Ngai witũ mwega ona ũhoro ũcio aragweta wa TB Ngai. Jehova Ngai gũtirĩ marĩtwa mbere yaku me igũrũ rĩaku. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai ũhonagia ndwari ciothe Ngai. Twambararia Joseph na kũrĩ we Jehova. Jehova Ngai nĩwe wamũheire kĩheo gĩa gũkũgocithia na nyĩmbo mwathani. Na tondũ Saitani nĩ arenda kwĩrogocia ũgoro wa gũkũinagĩra Ngai. Rĩu nĩwe twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai ono waku wĩyũmbĩire Ngai. Nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa kũmwenda Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kũmwe sober minds o God. Na rĩu Baba mwega twamũrigicĩria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Twoiga nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twoiga Jehova nĩ agũthiĩ na mbere gũkwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtĩo Ngai. Jehova Ngai twamũhe hinya mwerũ mwathani. Atĩ Ngai witũ ndekũina nĩ tondũ nĩ ainaga. No nĩ ekũina nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ũkũmũtwara ona kũrĩa atangĩrathire mbere ya rĩrĩa ararĩ mũrwaru Ngai. Nĩ tondũ nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ mwega tũgũkwĩra ũhoro rĩu Joseph. Atĩ mwathani atĩ Joseph ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũthiĩ ũtungate Jehova Ngai na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocwo na rĩtĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. God bless you. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa praise team. Praise team. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Watu wote Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna Mungu mbinguni anatenda maajabu. Amen. Amen. Ngai arenda ngoro yaku to be a sacrifice. Amen. Amen. Hallelujah. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Jesus, you are highly, Lord, lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, Jesus, you are Lord magnified. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, Jesus, you are high, Lord, highly magnified. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, Jesus, oh, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are higher, Lord, lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up, lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are highly magnified, magnified. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, you are highly magnified, Lord, magnified. Yeah, you are Lord, you are highly magnified. Jesus, you are highly lifted up, Lord. You are highly, Lord. Jesus, oh, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Higher, you are highly glorified, Lord. We lift you higher, more than anything, Lord. Higher, you are highly lifted up, Lord. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are Lord, lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, let us sing together. You are highly lifted up. Tuimbe zote kanisa. Oh, you are highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, highly lifted up. Jesus, you are highly glorified, glorified. Jesus, Jesus, you are highly glorified. Jesus, you are highly glorified, glorified. Jesus, Jesus, oh, you are highly glorified. Jesus, Jesus. Wathani agaco Bwana asifiwe. Nĩ tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya.
wega na Ngai amarathime othe. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana tũkũhoerwo nĩ enda Elena ciana watoto ni baraka watoto ni baraka tumepewa na Mungu tumepewa na Mungu tumepewa na atena shana nikeheo na shana nikeheo ona shana nikeheo ona shana nikeheo atena shana nikeheo nikeheo na shana nikeheo na shana nikeheo ate toheto ni mwathani toheto ni mwathani toheto ni toheto ni mwathani ate toheto ni mwathani toheto ni mwathani toheto ni mwathani toheto ni mwathani ate na shana nikeheo na shana nikeheo na shana nikeheo na shana nikeheo. Bwana asifiwe. Turugame tuge wĩtĩkio wa atumwo. We get it in English because of the children. Yes. I believe in God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered at the Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God, the Father Almighty. From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Keep studying. We pray for the children. Father, in the mighty name of Jesus, we honor you this morning. We glorify your holy name. We uplift it high, Jehovah, for you are our God. Thank you for this far. You have blessed us, Father. You've given us an opportunity to come to your house with our children. We don't take this for granted, Jehovah. We know it has taken your love and mercy, my Father. Thank you, Lord, for every child who is here, Jehovah, this morning. As parents, and them included, we confess our sins and we repent them today. We pray that, Father, you may forgive us, make us righteous by your grace, Jehovah, this morning. Thank you for these children that you have blessed. Lord, thank you for their small hearts and souls, and you've talked to them each at an individual level, and they honor and worship your holy name, Jehovah. Remember them this morning. Thank you for making them, for giving them good health, and also blessing their parents, my Father. They are taken good care of, O Jehovah, and we pray that you may continue blessing them. Thank you for providing to their parents that they've been able to take them to school, they are able to give them food, they are able to clothe them, and also house them. We thank you, Father, for every provision. Thank you, our Father, for the minds of these children. Lord, deal with them as they are young today, that they may understand you, Father, even as they are taught your word, that they will embrace it and they will love you forever. And you remain their God forever, Jehovah. As they grow up, my Father, may they honor you with all that they do. Give them the spirit of obedience. Give them, Lord, the spirit of working and at the instructions, my Father, and that they'll follow them to the letter. For you have said that obedience is better than sacrifice. Maradime mwadhani,
ona nginya ihinda rĩrĩ maririkane tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio Baba nĩ tondũ nĩwe ũmetĩte nyũmba-inĩ yaku. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmaragĩria na mũgambo waku Mwathani. Kĩrĩria kũmarathima, ririkana aciari acio mamareraga Mwathani. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgĩ wa kũmenya nyũmba-inĩ yaku nĩkuo kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nyũmba-inĩ yaku nĩkuo muoyo ũrĩ, nyũmba-inĩ yaku nĩkuo ũthaka ũrĩa umaga matu-inĩ ũkoragwo. Rĩu Baba kĩmaririkane onao, Ngai Ithe witũ matu-inĩ magĩthiĩ na mbere kũramata ciana ici. Na rĩu ithuĩ Mwathani arĩithia ng'ondu nĩ twakũĩnyihĩria mũno mbere yaku rũcinĩ. Arĩa othe mokaga gũkũ kanitha-inĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ mehokeirwo kũrutana kĩrĩra gĩaku Baba. Twahoya tu ũmaiyũrĩrie wega waku, ũgĩ waku ũrĩa mũthuranĩre, ũrĩa marĩheaga ciana ici Mwathani, nacio igaikaraga ikwendete na ikũĩ Mwathani. Nĩu nĩ twamahoera nĩ tondũ nĩ kũrĩ thũ nyingĩ imaumaga thutha Mwathani. Thũ ciokaga kũmaruta wega-inĩ waku, kũrĩ thũ cia mĩrimũ Mwathani, kũrĩ thũ cia andũ kĩũmbe Jehova, na nĩ kũrĩ thũ o ciũkaga meciria-inĩ mao Jehova cia kũmonia maũndũ ma thĩ nĩmo mega gũkĩra ma gwaku. Rĩu Mwathani tũrĩ kanitha nĩ twamathaithanĩrĩra kũrĩ we atĩ thũ icio Mwathani nĩ ũkũmakũmĩra na kiugo gĩaku nĩ kũrũgama igũrũ rĩa mahinya mothe, nĩ tondũ wĩ hinya igũrũ rĩa mahinya Mwathani. Aya honia na wendo waku Mwathani nĩguo twagũthaitha. Ithe witũ matu-inĩ nĩgetha magĩa kĩrĩra gĩaku thĩinĩ wao, matikanaume njĩra-inĩ ĩyo thuranĩre. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gĩthomo kĩao Mwathani, mone o kũu mathomithagio nĩ arutani cukuru-inĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ kũheana school fees ona arĩa matarĩ mahe Mwathani, arĩa matarĩ ona irio maririkane, ona arĩa matarĩ amarori Mwathani. Tuĩka mũrori wao tondũ nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai Mwathani. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũkũririkana ona arĩa nini rũkenge, ona arĩa Mwathani marĩ nda cia nyina Mwathani, ciothe nĩ ciana ciaku ũrarehe nĩgetha makũgocage, nĩgetha magũtungatagĩre, nĩgetha mahũthagĩre kwĩonania riri waku. Na tondũ nĩ ũtũhete aya Mwathani, nĩ tũkona riri waku thĩinĩ wao Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwambararia atĩ ũririkane acio marĩ thutha wao. Nĩ tũkũririkana ona arĩa marĩ mbere yao nĩ ũndũ wa aya Ngai. Aya nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩ tondũ nĩ maratuonia riri waku Ngai, na magatuonithia atĩ Baba nĩ ũtũririkanĩte. Rĩu ona acio me mbere yao akũrũ kũmakĩra, no ciana ciaku Ngai twametĩria hinya waku Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, irathimo ciaku iria ciongagĩrĩra ũtonga Baba, magĩkũra thĩinĩ wa meciria mao, reke makũmenye Mwathani. Roho waku mũtheru amarĩithagie Baba, ona arĩa agima mũno marĩ colleges ona universities Mwathani, othe twamarehe haha na ciana ici Mwathani, twagũthaitha tu tondũ wĩ Ngai. Ũmaririkane nĩ tondũ aya nĩ matũma tũmaririkane rũcinĩ Baba, thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa makinyĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũigua tha, wĩ mũnenema. Reke Baba ciana icio ithiĩ na mbere na kuona ciama ciaku rĩngĩ, reke ũmagarũranĩrie mĩtũrĩre yao. Arĩa mathiĩrĩire maruo nĩ tũkũmũthaithanĩra kũrĩ we, ũmagarũrĩre mathĩna mao Mwathani, matuĩke kĩrathimo, nĩ tondũ we wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Baba mwega, twahoya tũgĩkũmithagia ngoma ũrĩa ũhũthagĩra andũ magoka kũrehera ciana ici ndawa cia kũrebia, ona kũmaruta kĩrĩra kĩũru kĩa nja ya ũhoro waku. Nĩ twahoya na ciagima Mwathani, ũmakinyĩrie ũgĩkinyĩria aya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega, na rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega. Twagũtĩa tondũ nĩ ugĩte our children shall be mighty in the Lord, the children of the righteous shall be mighty in the Lord. Twanyiha mbere yaku Ngai, tũkĩhoya tu kũrũngwo nĩwe, tũkĩhoya tu tha ciaku, nĩ amu cira waku tũtingĩwĩtiria. Kũrĩa tũtutĩte aya na njĩra njũru Mwathani, twahoya kuoherwo, na rĩu twahoya tu tũikarage wendo-inĩ waku, getha tũkamenya kĩrĩra kĩrĩa tũrĩ maheaga nĩ tondũ wĩ mwega. Baba, magĩthiĩ kũrutwo nĩ arutani arĩa mamarutaga ũhoro waku, twamathaithanĩrĩra kũrĩ we, ũmahe mbugwĩro Mwathani ona wathĩki, on a level of understanding that is able to connect with the Holy Spirit of God. Nĩguo twamahoera atĩ arutani acio nĩ ũkũmaririkana, na ndũkanariganĩrwo nĩ ciana cia arutani acio Mwathani, nĩgetha magĩtungata aya Baba makaigua mena gĩkeno, makĩmenyaga ti therũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga wĩra ũrĩa tũrutaga, nĩ tondũ ti wa tũhũ. Wĩ mũrata mwega, nĩkĩo twenda gwĩtanio nawe Mwathani. Twarana na ithuĩ Baba, tũgĩtĩkagia nĩ weka maũndũ merũ ona mega Mwathani thĩinĩ wa ciana ici, kũrĩa matingĩarĩte maiyũrĩrĩrie tondũ wĩ mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahana twĩtĩkia.
So watoto mwende Sunday school na Mungu awabariki. Nĩ ihinda rĩega tũigue tũkĩnyitwo ageni na kũmenyithia maũndũ marĩa me mbere itũ. Elder Kabira. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kabiru na nĩhonokete rũcinĩ rwega. Ndĩragoca Ngai tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũndua ũmwe wa mũgai wa muoyo. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue nĩtũmwamũkĩrĩte na tũkĩharĩrĩria kũigua ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kũria hihi kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ wathoma hamwe na ithuĩ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũtũcerera, no twende gũkũria ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre na ũndũ wa wendo wa Mwathani. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, twaomba ukasimame ili tukakupokelee. Thank you. Tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Tuko na wageni wengine hapa, Deacon nisaidie kuwapatia. Tuwapigie makofi mazuri kwaya, alafu tuwaimbie wimbo wetu ya kukaribisha wageni wetu. Karibuni wageni o, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni. Karibuni wageni o, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda wageni o, twawapenda, twawapenda wageni wetu, twawapenda, twawapenda wageni o, twawapenda, twawapenda wageni wetu, twawapenda. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Hallelujah, hallelujah, amen. Let's appreciate them once more. Tuwapigie makofi mazuri kwa kuamua kututembelea. May God bless you for even purposing to fellowship with us. Nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtua itua ũkaguthoma hamwe na ithuĩ, na no tũmũrie twarĩkia gĩthomo mũnjoini hamwe na ithuĩ firstly tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai tũkĩmenyanaga. No gĩkorwo ũkĩte gwetha kũrĩa ũrĩthomaga, tũkwenda kũmũassure that member PCEA is the place to be. Ũgĩkorwo ũkĩte gũka ũthome ũcoke kũrĩa ũikaraga, tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mwacoka kũrĩa mũikaraga mũthiĩ na ngeithi cia andũ a member. Tuwapigie makofi wakati wanakaa chini. Asanteni sana, asanteni sana. May God bless you. Muthenya wa ũmũthĩ also we have another visitor, Madam Elizabeth Kangori, niwe gũkorwo agĩkĩrĩithia ngoro citũ. Let's appreciate our preacher also. Thank you, God bless you also. Mwenye Deacon patia preacher wetu zawadi, ni vizuri, wote ni wageni wetu na ni wega tondũ wa gũtũgenera nĩ twendete ageni. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ district ya Gĩtũthua South na nĩ mathiĩte wega no mauma na gĩthomo kĩa mbere na rĩu no marĩ gĩthomo gĩa kerĩ na nĩ tũronete magĩtongoria wega. Let's appreciate them for conducting the service well. Thank you. Mũthenya wa Kiumia tũgakorwo na ithomo citũ igĩrĩ ũrĩa tũkoragwo nacio, na gĩthũngũ nĩ tũkugĩte gĩthomo gĩgakorwo gĩtongorio nĩ youth, but there have some changes ciatuĩka cigũka. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũkagenerwo ni elders akuma Murera Parish. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo pulpit exchange from the presbytery ya itũ ya Rũirũ. Kwĩna hinda rĩa elders gũthiũrũrũka to other churches, na mũthenya wa Kiumia nĩrĩo tũbangĩirwo gũkorwo tũgĩcererwo nĩ parish ya Murera Parish. Koguo tũgakorwo twĩna ageni no wega tũkĩharĩria gũgakĩ welcome na kũ receive ageni arĩa magakorwo matũmĩtwo nĩ presbytery gũkũ gwitũ nĩgetha moke matũtongorerie gĩthomo na matũhe marehe kiugo kĩa Ngai. Maũndũ macio mothe nĩo mageka. Koguo gĩthomo gĩgatongorio nĩ elders a kuma Murera Parish. Ũguo nĩguo gũgakorwo kũhana
titola tukugite hau kabere ati githomo gatongorio ni ayuthi ni kwagia na mogaruruku no ega hihi mwathi fellowship kaidiri notify other members that Sunday the service will be conducted by elders from Murera Parish. Then from the PCMF desk no kuririkania kana kumuririkania uhoro uria makutomali naguo wa PCMF retreat is still there on Thursday iriokuo makauma guku hwaine macoke guku Sunday na nwega tukimahoere nigetha Ngai akamahetha cia rugendo mathie na macoke wega na ni twiti makiuma kuu Mombatha ni magoka na maundu mageni tukera tukaigua ati hindi ya mathire Mombatha nirio kaundu kana kondekanire tutikwenda ati o guthi na gucoka na kumondora indo ni mathi na moke na maundu mega. Bwana asifiwe. Si ndio hivyo tunawaambia wakaenda wakuje na mambo mazuri and concerning this church of our PCMF. Then from the family of Elder Clement ni makwenda gucokeria kanitha ngatho ni tondu wa uria muramanyitiriire riria marakoto matigitwo ni maito wao akauga ati ciugo cia kanua itingĩigana kumucokeria ngatho na akauga ni marakenire ni undu kumanyitira hamwe na mahoya na indo cianyu na akauga mwamukire ngatho all the members, all the elders and the mushungaji and also the district area atungataga ya Macedonia district mwamukire ngatho cia kuma kuri family ya Elder Clement. Muthenya wa keri ni tugakorwo na uhoro wa gucerera andu aria akuru aria makoretwo matakota guka thiini wa githomo na ni turonete wega tuthi tumacerere kwa micii na tugacoka tuthi tugie na uhoro wa kugia na irio cia mwathani kana holy communion tumatwarire giathi o kuu kwao micii ni keri koguo gikoro district yanyu ina andu akuru ni wega tukinyirie ripoti iyo ati muthenya wa keri mchungaji and elders kuma member PCEA ni tugacerera akuru aitu tuthie tuthome hamwe nao ona tukimenya goria mahana na muico wa horo turianire irio cia mwathani. Koguo ni gatukinyirie members acio aitu aria akuru na ni ti akuru othe ni akuru aria matahotete gukorwo magiuka thiini wa githomo ni tondu wa maundu matiganite. Time ni mukumenyithio ni your elder district ugikorwo hihi kwanyu kwina mundu andu acio akuru ni tukumenyithia through the elder district na ni twi uhoro ucio ni ukorwo uri mukinyaniru. Mahoya ma district mahana tao Kiambu Road mugathoma wa Ann Karangi na ni keri Bethlehemu muguthoma kwa Winfred Nyawira na ni hali hakuhi na Pepper Church. Githunguri East tuguthoma kwa Deacon Margaret na ni hali hakuhi na Mr. Kagwimi Home na ni thaa 10:30 na tukerwo tuketene tondu twina mugeni utucereire district ni kio tukiigwe uria Ngai ahariri muthenya wa umuthi. Gitotho North mugathoma wa Paulo Ng'ang'a at on Tuesday na Tumaini mugathoma kwa Beatrice mucigo wake na kuo Gitotho South mugathoma kwa Wanjoroge. Macio nimo maundu maria matukinyirite gutie maundu mangi matukinyirite na magiuka no tukumumenyithia. Undu wa muico ni tumana Deacons Fellowship in the morning na new majega na no ega gucokeria all the deacons aria mahotire kwiheana kana kwi sacrifice na twakorwo tuli na hinda riega kongawi amwe murathime na mugie na wiki njega. Wa muico itanariganirwo ni okwenda ku encourage members tugaga kanitha wa PCEA wabagia from the district oka to the congregation okachoka to the parish okachoka to the presbytery na nukoto kuri na andu diki kana ni andu kuigua matari no horo wa that thing ya kwenda guthi fellowship tondu district mundu mumemba amenyekanagira district rimwe members ingini marakorwo matakota kwate district no ndu ucio ni urituhagira elder tondu elder hota kurithia ruru rucokaniriire hamwe riu andu mangikomanyaganite rimwe ni undu ucio ni ukoragwo kurituhira elder tulita elders twendo kumu request district ile othomaga ri itikira kunyitaniragira na district iyo uria district iyo ikaga kira marutaga ri rutaga kuria mathiaga ri thiaga tondu mundu akagira mitire kete atia etwirire ngira ya tukwagia na kaundu mundu akonekanaga hita tatiganirio na niwe orale mundu kwikatia ni gwetha arata na kwihakanirira koguo tukwenda kumuringiriria ni wega mundu identify your district
na tũkũmĩ identify imenya district yanyu ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩranaga na mũcemanagia rĩ na kuonekanaga nĩgetha tũrĩ na kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ mangĩ na mangĩ matige gũtũritũhĩra rĩmwe mũndũ ũroka na ũroma na kũu ũguo twagarie gũkũrora mũndũ akauga ndoĩkaine district na rĩu nĩ wega twĩtĩkĩre gwĩkĩra rugarĩ na kũrĩa nĩgetha twekĩra rugarĩ na kũrĩa district-inĩ ona kanitha-inĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ ihinda rĩa kwarahũka na andũ macokererie fellowship tondũ rĩu ihinda rĩtikĩrĩ atĩ ihinda rĩũru ihinda nĩ rĩega Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. God bless you. God bless you, elder. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Amen. Nĩ ihinda rĩega tũrehere Ngai indo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ yake. Nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Joyce. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩretĩkia nĩ mũreharĩrĩria. Mũndũ nĩ arathagaga indo iria okĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũciĩkĩre bahasha. Arĩa mena tithe moke mbere. Arĩa mena tithe. Nawe warĩkia kũharĩrĩrio rũgame na igũrũ. Tithers magĩũkaga haha mbere. Na any other type of offering we nayo. Thanksgiving offering, thanksgiving sacrifice. Tithe wote wakuja hapa mbele. Tusimame. Ngai tũhoe. Tũgũkũnyihĩra mũno Mwathani, tũgagũtĩĩa, tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai na tũkarĩnyihĩra. Tũroiga wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ tũngĩkũhanania nakĩo Jehova, nĩ ũrĩa tuonete wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thengio nĩ gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona ningĩ ũgatũrathima Jehova Ngai na irathimo nyingĩ. Na imwe cia icio Jehova twamũra, imwe twacirehe ta tithe, twacirehe ta thanksgiving, sacrifices Ngai. Ona Jehova Ngai, irathimo iria tũkaga nacio ro mũthenya o kiumia. Twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, tũkũhoya kũrekerwo nĩwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩgiria wamũkĩre iheo citũ, ũndũ ũrĩa ũngĩgiria iheo ici citũ igũkinyĩrĩra na mũnungo mwega. Na nĩgetha irathimo iria warĩtie Jehova igũrũ rĩa irathimo ici tũnyitĩte na moko maitũ cituĩke cia gũtũkinyĩrĩra Baba witũ, twahoya kũrekerwo, twahoya gũtherio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ twacinengera na moko-inĩ maku Mwathani, twaria irathimo Jehova Ngai kũrĩ o ũmwe witũ mũthamaki, kũrĩ aya me haha mbere marehete ta tithe, ona kũrĩ ithuĩ Jehova Ngai tũnyitĩte irathimo citũ na moko maitũ. Twahoya tuonekanĩre Mwathani, twahoya tũrathime, twararamie mũthamaki, twahoya ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Jebez, atĩ Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmuonekanĩra na kũmũrathima, ona mwararamie Mwathani. Na nĩkĩo Ngai ithe witũ twahoya tũkinyĩrĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathime mawĩra maitũ Jehova Ngai, kũrĩa tũrutaga mũndũ rita rĩake. Ngai ithe wa muoyo businesses citũ, o harĩa hothe mũndũ arutaga wĩra mũthamaki, twaria kĩrathimo, tuokĩrĩra mahinya mothe Ngai mangĩtũrũmĩrĩra gũtwanangĩra kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Nĩ twamemenja wĩra wothe wa mũcukani, twawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa gĩko tweka ũmũthĩ, twahoya tũrathime. Na rĩu twakũnengera indo ici Mwathani, cirute wĩra nyũmba-inĩ yaku. Twahoya Ngai harĩa igũthiĩ cituĩke kĩrathimo kĩnene
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe twiga wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ tawe thiĩ na mbere gũtũrathima na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere gũka na indo ici nyũmba-inĩ yaku Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen tũgoka na 4 districts Gĩthũngũri West Galilee na Juda and Gĩtothua South Juda Gĩtothua South and Galilee district na tugerie kuhiuha Deacon wa Gĩtothua North haragĩrĩria Macedonia flyover and Tumaini district Deacons at Tumaini district flyover Gĩtothua North and Macedonia twacokia ngatho mũthĩ twoiga wĩ Ngai wĩkĩte wega mũthĩ twoiga wĩ Ngai Gĩtothua North matinoka mũthĩ twoiga Gĩtothua North Gĩtothua North Gĩthũngũri East Parish from Jerusalem Kana wega Spring Forest stroke Jerusalem Gĩthũngũri East Bethlehem na Canaan district na Kiambu Road ndona no Kiambu Road ĩtigarĩte ciũke ithano Kiambu Road district na nĩtũrĩ na compassion box haho mũndũ igua ena kĩrathimo angĩenda kũrathimana nakĩo haha compassion the box is here tusimame asante twasema kĩrathimo kĩa Ngai
nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte rĩu tũgũikara thĩ tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere riumĩte kĩambĩrĩria 4:1-5 ũrĩa tũthomera nĩ Mr. Wambugu. Rĩa kerĩ nĩ thama 8:25-28. God is good. Ataugo mwero ithoma ritũ rĩa mbere kuma kĩambĩrĩria 4 kwambĩrĩria kamũharika 1 nginya namba 5. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 8. Toguo mwero njĩtagwo Wambugu Mbogo. Angĩkorwo muonete no tũthiĩ na mbere na gũthoma. Nake mũndũ ũcio akĩonana na mũka ũcio wake Hawa, nake akĩgĩa ihu agĩciara Kaini, akiuga atĩrĩ, ndĩkũgĩa na mwana wa mũndũ mũrũme nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. 2. Na ningĩ agĩciara Habili mũrũ wa nyina, nake Habili ũcio arĩ mũrĩithi wa mbũri, no rĩrĩ Kaini arĩ mũrĩmi. 3. Namo matukũ mathiathia, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki rĩa Jehova. Onake Habili agĩtwara mbũri ĩmwe cia iria ciarigithathĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake na maguta mamwe ma macio. Nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake. 5 nĩyo ya kũrĩkia. No rĩrĩ ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake. Nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara, agĩtuka gĩthiithi. Ithoma no rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Thama. Thama nĩ 8. Kuma hau mũraini wa 25 nginya 28. Mũthomi nĩ Kĩmata wa Ndũng'ũ. Jesu nĩ Mwathani. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Firaũni agĩgĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkarutere Ngai wanyu igongona mũrĩ o ro gũkũ bũrũri ũyũ. Nake Musa akiuga atĩrĩ, gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo nĩ ũndũ tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ igongona rĩa indo thĩnje iria cionagwo ta irĩ thaahu nĩ andũ a Misiri. Kaĩ tũngĩkĩrutĩra igongona rĩa indo ikuonwo ta irĩ na thaahu nĩ andũ a Misiri magĩtuonaga na matitũhũre na mahiga nyuguto. Tũgũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ igongona, tũgeke o ta ũrĩa arĩ twatha. 28 na kũrĩkia. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, nĩngũreka mũthiĩ nĩguo mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu igongona werũ-inĩ, no rĩrĩ menyai mũthiĩ kũraya mũno, ona niĩ hoerai Ngai. Mwathani arathime mathomo make merĩ na rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũkĩra tũine rwĩmbo iria ngũrũ namba 43 na icio njerũ 53. Gloria, Mwathani witũ, twara
twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu we Ngai muthemba uria mwega, we Ngai ona gutari undu wikite Mwathani mwega. Ni thengiu ni tondu wa gutugomania haha niguo tuigwe kiugo giaku Mwathani na tugutungate. Ngai we niwe hinya witu, niwe mwihoko witu na kirigiriro gitu. Twatigania na kuri we Ngai niguo waririe kira giothe githaini witu kira kima tugikuigwa Mwathani. Muthamaki kuria gutakuiguaga reke gukuigwa muthi, kuria gutagwathikagira gugwathikire ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni muthamaki magiikara thi ndigwo ndugamite ngayane na kiugo giaku Mwathani. Hariria ngoro citu, hariria maundu maitu, hariria kira giothe Mwathani ukwenda gikuigwa muthenya wa umuthi. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twoya na twacokia ngatho. Amen. Kaito ikare thi kanitha. Amen. Mwathani witu agocwo. Praise the Lord. Niki muboekete oguo mani. Bwana Yesu asifiwe. Aya twika moko maitu na iguru oguo. Aya let us appreciate the Lord. Amen. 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 Ngai ni mwega maida mothe na nikio atutwite matigari ma muthenya uyu wa umuthi niguo tugithie na mbere na kumugosha. Njitagwo Jaki wa Kang'ori na ni honokete na gacokeria Ngai ngatho ni kuhonokia na kunduriria uhonokio wakwa. Na ndungataga kanitha wa PCEA Ruiro Church de anda mutungatiri tondu I'm a theological student and I'm doing my practicum there. Mwathani witu agocwo. Na ngacokeria Ngai ngatho ni kuwe mweki uyu wa kugayana na inywe kiugo giake na ngateka muno the leadership of this church ni kunjitikiria ngayane na andu aya kiugo service ya mbere na ninge service ya keri. Ngai wa moya murathime na mucokirie mutungatiri witu ngatho ni kunjitikiria ndugame pulpit ino tondu pulpit ino ikoragwo ya mutungatiri. Mwathani witu agocwo. Amen. Na twina ndaika nini muno cia kugayana kiugo kia Ngai na ndikumuiga ni ndigaga andu koguo ndikuiga atia ndikumuiga koguo aria macungaga mutigacunge. Ure wena notebook na karamu gake oya riu twanjie. Bwana Yesu asifiwe. Hingura aria kwenda kuandika. Amen. Yes, na thimu itu umuthi ni igongona rigitikirika ni Ngai. Acceptable sacrifices. In the Old Testament, andu atene ni marutaga magongona na marutagira Ngai. He is the only object of our worship and object of our sacrifices. To him we offer our sacrifice. Na andu atene ni marutagira Ngai magongona na magongona mamwe ni metikirikaga otoguo tuona in Genesis na mage makaregwo. Na umuthi ni turikitie kuruta magongona andu a Ngai. Ni turutite igongona ria tunywa twitu na ni twarikia kuruta igongona ria indo citu ici haha. Na twanaruta imwe igetikirika na inge ikaregwo. Na igongona ria kuringiragwo onawe we mundu murege. Bwana Yesu asifiwe. Kirikanio kiroiga atiriri in Genesis that Kaini na Abili marikia kuruta magongona ri. Kaini ni kurima arimaga. Koguo ri ni to expect mundu ucio akoro aina meloni, arina marigo, arina macungwa, aina indo ciothe murimi angirima. Koguo ri agithie akioya oguo agioka akirutira Ngai igongona. Noiga mundu ucio ni kuoya oya atia oguo otora ingeitu tukiruta toguo twaruta haha tuthia gifeti nene 50 ikuo uka iyo niyo nguruta ugekira bahasha ukarehe. Koguo Kaini akioya oguo na akiruta. Muru wa nyina wetagwo Abili ri nake ari muriithi ari na ndurume ari na ciothe ari na cio. No Abili to kuruta igongona ri
agithie kwi first bonds akiuga ni ndikuruta mburi ingi nguruta the first bonds agithie kwi ndurume iria ciake akirora uguo akirora first born yeko ino akioya uguo oyari agithie akithinja guku ni kuguru uyu ni mutwe cine mbaru akiuga atiriri ndikurutira Ngai mbaru ona ndikumurutira maguru ngumurutira aria anoru uga aria anoru akioya aria ena maguta unaona ni arathura to kuruta tu aha na haha nio ena maguta agithie akirutira Ngai igongona riu mwathani witwa gocwo maundu mere turathoma hau wambe wiyaririe wega wiyaririe utanaruta igongona tondu aingi mana ina ha muno praise team mukoma mimero for nothing igongona riu rigacoka rikaregwo angi mugatinda guku murete mbeca icio igatuika ni mbeca ndege ona we mwene we murege tondu kirikano kiroiga atiriri igongona ria ambirire gitikirika na kiagicoka gikatia agitikirika koguo wetikirika ona igongona riaku ni rigwikatia igongona riaku waruta riakinyia Ngai rietikirika ona we mwikwatia we mundu mwitikireku koguo ri ambire agithia akioya guo agithinja na kiruta aria anoru andu a Ngai tondu ni turutite magongona na ni twarikia kuruta haha ni twakuohera na Ngai ni agukuohera uria watuohera oigati turekerwo niguo magongona maya maitu metikirike maybe ukurutaga urutire utekumenya muthenya ucio ungi ukiruta amba wihariririe Bwana Yesu asifiwe na wihaririria ri uthure kiria au anoru nio Ngai arenda hau niguo tuike wa gwitikirika na igongona riaku ritikirike na igongona rietikirika ri you win favor. Bwana asifiwe sana. Divine what? Divine favor. Mwathani witwa gocwo in Hosea 14 verse 2 iroiga atiriri thie ye Jehova mumwireherie kira giothe kioru thiine witu kira giothe kioru juko heherie waganu heherie guka kanitha we mucerere heherie kwaragirira elders heherie niguo tuote kumurutira magongona maitu ma miromo itu tari ndegwa koguo niguo ruta igongona rituike ria gwitikirika no nginya Ngai ambe arute kiu giothe kioru thiine waku. Praise team niguo mwatutongoria na nyimbo haha igongona ria rwimbo ruu rituike ria gwitikirika kira giothe kioru thiine waku kieherio ugakweheria. Bwana Yesu asifiwe. Eheria kiu ukuona ta kingituma igongona ria kurirege gwitikirika umage barufu utuhu ukage kanitha miaka yothe ukite tuhu kiu kioru eherie niguo igongona riaku ritikirike. Hurirai mwathani ruhi. Amen, amen, amen. Koguo no nginya twiharirie na tuthure tukiruta igongona na ifuku riu ringi twathomerwo from the book of Exodus. Ciana cia Israeli ciari Misiri na Ngai ni endaga cithie cikamurutira igongona no Ngai ni nyambite akomia ngoro ya mundu wetagwo Firauni ati ndekurekereria andu aya mathie magatungatire Ngai o torio muthi twina maundu matunyitite migwati oguo. Yes, we ni urenda guthie no we munyite kuguru oguo uragire guthie uguo gakora bado no unyititwo ni undu uriku ucio ukunyitite migwati oguo ati we we slave ya undu ucio ni urenda gutungata Ngai muno no kanwa gaka ni karagiririria ni urenda gutungata Ngai muno no undu ucio. Koguo Firauni ni agiragia ciana cia Israeli cithi cikarutire Ngai igongona na akimutumira plagues nyingi ma na ha twathomerwo ri amutumire irumba cia ngi
the swarm of flies. Nyumba ya Firauni na kule guothe ciana cia Egyptians ciarĩ cia Misiri kũu guothe kwarĩ na ngi. Ũgĩkinya haha ũrakinya ngi. Ũgĩthiĩ kũhutia thani nĩ na ngi. Ũgĩthiĩ kĩoro na nĩkuo ngĩbatiĩ gũkorwo kũu nĩkuo ciĩ nyingĩ. Na Musa na Aroni magĩthiĩ kwĩ mũnene makĩmwĩra rĩu twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũkarutĩre Ngai witũ igongona. Na twathomero verse 25 ĩroiga atĩrĩrĩ, Firauni aramera atĩrĩrĩ, thiĩi mũrutĩre Ngai wanyu igongona mwĩ haha kana mwĩ gũkũ. Nĩ moiga me Misiri atĩ marutĩre Ngai igongona mekũ? Me Misiri. Na kũu ti kuo Ngai endaga kũrutĩrwo igongona. Endaga ciana cia Israeli cithiĩ karũgendo kuma haha nĩo Misiri, na haha nĩo Ngai endaga ciana cia Israeli imũrutĩre igongona. Rĩu rĩ Firauni aramera aca nĩ ndamwĩtĩkirie mũrute igongona no rutĩrai haha. Ni sawa we tungata Ngai no weri twika Eldai no wewe wa IVC no mwathani witũ agocwo. Rutirai Ngai, thiĩ mũrutĩre Ngai igongona no mũrutĩre mwĩ gũkũ. Andũ a Ngai tũtigũtungata Ngai twĩ ũkombo-inĩ. Tũtigũtungata Ngai twĩ Misiri. Ndũkũrutĩra Ngai igongona wĩ Misiri of that kind. No nginya ume. Wenda gũtungata Ngai, set yourself aside. Uge niĩ nĩ ndatiga slavery ũcio, nĩ ndatiga njuko, nĩ ndatiga waganu, rĩu nĩ ndatua itua rĩa kũrutĩra Ngai igongona rĩngĩtĩkĩrĩka ndikaregwo. Mwathani witũ agocwo. Refuse to serve the Lord. Refuse to sacrifice for the Lord when you are in captive, when you are in Egypt. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Yes, na mũkoiga amen wega. Tondũ akorwo nĩ ũrutĩte rĩkaregwo rĩu nĩ ũkũmenya rĩu rĩngĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ sawa nĩ watwĩtĩkĩria tũrute igongona no tũtingĩrutĩra gũkũ. Tondũ magongona marĩa Aisiraeli marutaga marĩ ma nyamũ ma gũthĩnjwo ma thakame and all that. Na maũndũ mau monekaga me maũndũ me magigi na mena thau kũrĩ ciana cia Misiri. Koguo rĩ Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tũngĩtuĩka nĩ tũkũrutĩra Ngai igongona twĩ gũkũ rĩ, andũ aya mona ũrĩa tũraruta magongona rĩ, andũ aya no matũrage. Koguo tũtikũrutĩra igongona ritũ gũkũ. Na Firauni akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ sawa, thiĩi mũrute no mũtigathiĩ haraihu. Mũtigathiĩ haraihu, we mũtigathiĩ mũno. Mwĩ haha ũguo no mũthiĩ nginya haha no mũtigathiĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra gĩkorwo nĩ kwenda igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke, thiia. Raiyĩrĩria Firauni, mũraiyĩrĩrie biũ. Ndũkende gũtungata Ngai wĩ hakuhĩ na ngoma, wĩ hakuhĩ na ũmisiri ũcio, wĩ hakuhĩ na rĩia rĩu rĩgũcokagia na thutha, rĩtũmaga ũrege kũtungatĩra Ngai wega. Mwathani witũ agocwo. Ĩka atĩa? Thiia. Raiyĩrĩria Firauni, raiyĩrĩria. Ona korwo nĩ niĩ ndũmaga ũrege gũtungata Ngai wega, ona niĩ ndaiyĩrĩria. Mwathani witũ agocwo elder. Amen. Ũrĩrai Mwathani rũĩ na mũtikamboeke. Amen. Koguo rĩ tũthiathiĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai arenda tũmũrutĩre igongona tũrĩ. It is a process. Nĩ kũrequire a lot of commitment. Nĩ kũrequire a lot of sacrifice, a lot of willingness. Nginya ũkinye harĩa tũbatiĩ kũrutĩra igongona tũrĩ. Go far, don't near the devil. Na ũndũ ũngĩ, Firauni nĩ omia ngoro biũ. Na erai ciana ici cia Isiraeli atĩ nĩ ndamwĩtĩkĩra no mũtigathiĩ mũno. No na finally akĩrega mathiĩ. Na Ngai ndatigĩrĩire hau. Chapter 10 of Exodus, Ngai nĩ athire na akĩrehera Firauni kĩũndũ kĩngĩ kĩa locust. Rĩu nĩ tondũ rĩu ngi nĩ ciarega kũmũmakia.
Riu oigatirire ndeke ndimurere locust nake rekereria locust in the land of Misri. Na Exodus 10 verse 8 to 9 ikoiga atiriri twikirire hau. Exodus 10 8 to 9 na githungiro iga atiriri, then Moses and Aaron were brought back to Pharaoh. Go worship the Lord your God, he said, but tell me, who will be going? Moses answered, we will go with our young and old, with our sons and our daughters, and with our frogs and herds, because we are to celebrate a festival to the Lord. That Pharaoh nini ametikiria mathino riu ni arenda kumenya atiriri ndenda muone uria maundu mara makora matunyitite migwate turega gutungata Ngai wega uria matwaranaga na ithuĩ o ni etikira riu mathie no aramuria atiri tajirai muguthia marathie tukoiga ni elda esto guthie na dikoni naki no Musa akimwira atiri tuguthie ithuĩ na indo cito ciothe mwathani witwa gocwo koguo tugithie gutungatira Ngai ri kana tugitungatira Ngai ri kana tukimurutira magongona ri tukumurutira ithuĩ na indo cito ciothe koguo igoro warutagira Ngai igongona na kanua ugatiga mbeca ciaku mucie thiugire mbeca mwathani witwa gocwo hangikorwo rutagira Ngai igongona na mbeca no ngoro ikurayu muno rehe ngoro ni ena bata nayo mwathani witwa gocwo hangikorwo ukaga na mbeca no goka ukerehe no riu rwimbo rwa ino ndukuina hanjagia kuina no igongona mwathani witwa gocwo amen koguo tukumutungata na kira giothe twina kio ciana citũ mbeca citũ hinya witũ ngoro itũ indo icio ciothe ũndũ ũngĩ Firaũ nĩ akĩmera atĩrĩrĩ nĩ sawai nĩ ndetikira rĩu nĩ mũgũthiĩ na andũ aya andũ anyu atumia anyu ciana cianyu andũ nĩ mũgũthiĩ no indo cianyu rĩu the heads mbũri na icio marĩ nacio mbũri ng'ombe icio marĩ nacio rĩ icio rĩ nĩ mũgũtigana thutha icio mũtigũthiĩ nakĩ nacio Musa akĩmwĩra aca mũnene hagĩkorwo nĩ tũgũthiĩ rĩ no tũthiĩ ona ng'ondu citũ ona mbũri citũ na ũrĩa twoiga tũgũtungata Ngai na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo mbeca citũ kĩu gĩothe twĩ nakĩo na in the Old Testament nĩ metĩkĩrĩtio kũrutaga magongona ma thakame but in the New Testament ithuĩ akristiano tutirutaga magongona ma mbũri ma ng'ombe nĩ tondũ Kristo Ngai arutire Kristo na Kristo agĩkatia akĩigana koguo rĩ nĩ magongona marĩkũ Jesu arenda turute tondũ ti ma mbũri ti ma ng'ombe ona kaba ũguo aregire macio ma ng'ombe tondũ agĩkorwo nĩ ũmũthĩ ũngĩ ona ũmwe arehete gatarĩ na magũrũ kangĩ gatirĩ na maitho koguo rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ rĩu Ngai arenda tumurutire praise be to God na nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia rĩu nĩ igongona rĩkũ rĩu Ngai arenda tumurutire na itanakinya hau rĩ kĩrĩa Ngai arenda ũmũrutĩre rĩ wĩ nakĩo already kĩrĩa Ngai arenda ũmũrutĩre wĩ nakĩo no ũtarĩ na kanua haha gũtirĩ githĩ tiguo no ũtarĩ na ngoro gũtirĩ na indo ingĩ nyingĩ Ngai arenda tumũrutĩre tondũ ta mũndũ ta Kaini rĩ Kaini arĩ na indo iria abatie kũruta arĩ na matunda arĩ na indo icio ingĩ ciothe Abili nake rĩ arĩ na mbũri na indo icio ingĩ ciothe mwathani witũ agocwo ciana cia Isiraeli rĩ ciarĩ na indo iria ciabatie kũruta ona ũmũthĩ mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũkwĩra kĩrĩa Ngai arenda rĩ wĩ nakĩo ĩtĩkĩra kũruta no rute warĩrĩirie wega warĩrĩirie kwanjia na wanjĩtie ngoro-inĩ warĩrĩrie ũguo ũgĩkĩrehe haha rĩ gĩtĩkĩrĩke igongona gĩtĩkĩrĩke mwathani witũ agocwo amen na igongona rĩa mbere is a sacrifice of our lips tunyo tũtũ twitũ haha ũguo thaa ici tondũ twarĩkia rĩu kũina kĩgoco kwĩna mũndũ waina arũgamĩte ũguo gĩkĩngĩ ũguo nginya ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Ngai ũngĩrwo thaa ici woye kĩgoco kĩu waina
Elder Esther githe doina ukioyo guo ukirea a sacrifice ngai noe. That's my question. Ngai noe rwimbo ru waina kigoco ki wa neana guo ri ungirwa riu kiree ngai ni woyo haha murutire hange makoiga I'm very sorry reke kwa rwimbo nyine ringi riu nyine wega ndendo ukifanga guka kanitha every Sunday kana ona wena ku district itua turia gukwe ngai a sacrifice over your lips. Rwimbo rwa inuo angiko wina moko ura moko angiko wina kanua ugiriria tutitoragio ni maundu maria tuonaga na maitho aria thingu maturagio neno wagwetekere. Yes, ukaina rwimbo wega ngai agakena igongona ria kanua kau gaku rigetikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Amen. Riu ringi ni igongona ria miri no itu ati turute miri itu ino guo mwiri uyu wina ciega nyingi muno. Mwiri uyu witu utwike igongona ri muoyo ringitikirika mwiri no itu. Miri no itu ngwiraga andu agithungu ngamera ati tungiuga turute maitho macio maku tumareme igongona haha ngai no ige aca maitho maya ni maroraga nduru muno maya sa tungiuga tuoye kiga kingi giothe oguo we kiga tu oguo kiga kingi oguo tukioye tukire ngai giki ona wirora kirutaga tiguo ndakiumbire kirutage kikisa abocokie andu a ngai heke maya maguru angikorwo ni kuruta igongona ngai no etikire uga maguru maya ri ni mathiaga gutwara kigio giakwa moko maya jakia barari oguo ri matire maita thakame moko macio ni ndametikira. Praise be to God. Ngai agocwo kanitha. Yes, tugutungata ngai na ciega citu ciothe tiga kuga ati ngai abatairo ni ngoro angikorwo ni ngoro ndoka kumba kuguru kugwa iko ni ambira kuguru na fata nake na kuo kugwa ni umenyerere ngoro ona maguru todo ciothe they form the body of Christ. Amen. Amen. Andu a praise team to ahatu twi hamwe ndiramuthe tondu ona ni ndi wa praise team to hahatu ona mitugori umeikarira yaku ri yothe ri reke twike igongona we wabicine we mwandike hure uraka kou ri umeno igongona uraruta urie kana riri niri gwitikirika kana ritigwitikirika. Na undu ucio ungi igongona riu ringi ngai arenda turute ri ni ria gwikaga wega oigite atiriri in Hebrews 13 verse 16 ati twikage wega igongona ta riu ngai ndangirega ria gwika ria ngi wega riu na tungioya ngoro emwe ya mukristiano haha tumeigirire haha mirigu ria angikorwo akuwite jaki ndamwitire giatho ndokire ngirwara ndokire kunyona arabideka andaire 50 tondu akristiano tutiikaga ria ngi wega kuma umuthi ndira gukwira atiriri gwika wega ri ni igongona koguo ikaga wega werutire ikaga wega werutire ngai ucio uri anaga tondu amagongona ri ni ari kuriha huthiri ari angi muturire. Mwathani witu agocwo huthiri ari angi muturire teithia mundu ucio ungi iguanagirai tha ukanagiririai thiini wa ritwa ria Jesu tuge amen. Yes, twikanage wega muthuri ka mutumia ucio waku wega turi athuri a kanitha members cia itu tukamarora wega thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Na igongona ria muico ria ndinario ndenda twikirirwo Thaburi 51 kamwari ka 17 a sacrifice of our hearts ngoro ici citu
igoro ici citũ gĩthũngĩkĩro igatĩrĩrĩ, my sacrifice, oh God, is a broken spirit. A broken and contrite heart, you God, will not despise. Ati no we haria. Can I thome from the 51 verse 17. Magogona magai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, roho ũrĩa mũthuthĩku. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkaherarĩ, we Ngai ndũngĩmĩira. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkaherarĩ, we Ngai mũtũra muoyo-rĩ, ndangĩira igongona ta rĩu. Tarora ngoro yaku one kana nĩ herete kana nĩ thuthĩku. Hangĩkorwo ti thuthĩku-rĩ, Ngai arogũteithia amĩthuthũkie. Angĩkorwo kwĩna gĩkũyũ ta kĩu, ĩthuthũke na ehere nĩguo aruta igongona rĩtĩkĩrĩke. Mwathani witũ agocwo. Praise be to God. Yes, magongona macio nĩmo Ngai arenda tũrute. Angĩkorwo ndũroĩ nĩ wamenya, na makĩria ya mothe ũkĩruta igongona ũkeharĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na point ĩngĩ ngĩrĩkia rĩu fiũ, mwandĩki wa Samuel, 2 Samuel 24:24 aratũrutire our call to worship. Igongona, it must be costly. Ũngĩigua nĩ waruta na ndũnaigua ũndũ, cokera. Tata ici rĩu nĩtũrutire haha, na nĩtũrutire, no ndĩna ingiuga thaa ici tũke tũrute rĩngĩ. Angĩkorwo kĩrĩa ũrutire haha tikĩo ũgũbangĩte, ruta kĩrĩa ũgũbangĩte. Ũngĩona mũndũ oka na ngiri, ĩno nĩyo ngũbangĩte kũruta, agũthithia haha, ũngĩ na 100, ũngĩ na 50. Ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, sacrifice must be costly. Tondu ona ngoro yaku kwa kũiga mũndũ kũu na kwa kũiga maũru kũu-rĩ, it is costly. Mwathani witũ agocwo. Wĩakĩte make-up, rwĩmbo rũgũthithio haha, ũine ũthithine-rĩ, it is costly. Mwathani witũ agocwo. It is costly. Were kuga nĩ ngũruta igongona rĩa kĩnoko ya mbeca ciaku ũguo ũkaruta-rĩ, it is costly with this economy. Bwana Yesu asifiwe. The sacrifice must be costly. Ona abiri kuoya the firstborns na kuoya arĩa anoru, it was costly. No thoire kũrĩa kanyama kanoru kena maguta gũtirĩ, it is costly. Mũthamaki Gadi akĩra Arauna atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩrutĩra Ngai igongona rĩtarĩ na thogora. Bwana Yesu asifiwe. That was our call to worship. Ndingĩrutĩra Ngai igongona rĩtarĩ na thogora. Mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra kũ bear the cost ya igongona elda. Gũtungata, it is costly. Ati ũgatigaga no nginya ũke tene elda. Niĩ ngĩũka ndĩ mũcerere elda ndũbatiĩ gũka wĩ mũcerere. Oneo no cost. Mwathani witũ agocwo. Let us bear the cost of every sacrifice. Amen. Amen. Tondu angĩ nĩmarenda tũkũtungata Ngai no ndikwenda ti mũno. I just want to sacrifice at the comfort of my place. Ati how you must incur the cost. Twĩ hamwe andũ a Ngai? Twĩ hamwe mũthuri? Oh yes. Ũrĩrai Mwathani rũĩ. Amen. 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 Koguo tũtiroi na rĩu no rĩu nĩtwamenya atĩ how to sacrifice to the Lord. Na Ngai mwega na mũtugi na mũiguatha nĩ akamũkagĩra magongona maitũ na atũme tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka mbere yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na no ũkorwo wĩ hau ndũhete Ngai mũtũrĩre waku. Toiga ena bata na everything that you have. Wĩrute we
I offer myself as a living sacrifice. Wenda kuga Ngai nie ndehotha na kurewe. Nigwihotha, kwihotha na moko-ini maku na ndurio. Tondu turete ogutura we Ngai, we Ngai. Nihuokanio cia thi gutikitio gutika guthera mutheru nowe ndiririirie kuona. You're there, you want to give your life to Jesus, you may stand up, we pray with you. If you want to give your life to Jesus, if you want to just tell God, God, I'm the sacrifice that I want to offer myself to you. Nagikorwo gutire Ngai wa moya turathime. No itanarekia mutahurite rui tondu ni mukuhura ruhiri. Ni ndaririkana undu ungi utumaga Kristiano marega kuruta magongona. Mundu wetagwo Elikana na family yake o mwaka ni mathiaga Shilo gucokia ngatho. Na kou mathiaga hekaro-ini kwari na anake eri a Eli, anake aturiku muno. Ati anake acio magongona matwaro mathia makoya ari anoru makiriaga magiakaga mwiri. No undu ucio ri ndwagiririe Elikana athiage kuruta igongona. Bwana Yesu asifiwe. Tondu kwina andu angi marega kuruta magongona tondu ni mekurio. Nie muhothi ndikukiria igana elders ni mariaga. Nie Kikuyu goco ndikoina angikorwo ni ng'ania urainithia. Ndamwira atiriri andu a Ngai, God is the object of our sacrifice and our worship. Ukirutari rongoria Ngai tu. Tiga kurora aya ni a Ngai. Ona kwa ni mariaga yale matigire Ngai no matiriaga. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ruta igongona utekurora. Tui hamwe. Yes, tiga kumenyire utarutari. Ngiriso cia paigana ciguthie ku. We ruta urathimo ni Ngai kura iguthie ri. Ona Elikana ruta igongona tinda kuria nyama icio inge ithire ku. Tondu ni mweire icire icio inge cieku. Ndatindanagirira. Tondu ni ndikuruta. Ona ira ndarutire ri ndaigua ni ng'ania warĩire. Ucio warĩire ri mutigire Ngai. Anake acio eri ri Ngai ni andirire nao. Githe tiguo? Yes. Koguo wira witu ithui twitete kuruta magongona maundu macio mangi ri ni ma Ngai. Rungamai tuhoe. Amen. Mwathani ni thekio ni tondu wa kiugo giaku. We kiugo giaku twaina twaigate kiugo giaku kihinya na ni gituturagia muoyo. Muthamaki kwa twanaruta magongona ukaga kumoya ukaga kumetikira Mwathani ni twahera rucini rwega mathaa maya Mwathani. Turekere tutirere githithi giatha niguo magongona mara twaruta muthenya uyu wa muthe ona mara tuguthie na mbere na kuruta Ngai metikirike ari we na ithuĩ twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Muthamaki ni twarega gukurutira magongona twĩ Misiri. Ni twarega gukurutira magongona twĩ waganu-inĩ wa mehia. Ni twarega gukurutira magongona Mwathani tũrĩ harĩa atariho. Muthamaki ni twaoya gukukuĩrĩria that nearer to the Lord we want. That akuwe nawe Mwathani ni tukwenda tugutungatage twĩ hakuhĩ tukurutagira magongona twĩ hakuhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Muthamaki twehotha mĩĩrĩ ĩno itũ ituĩkĩte igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we Mwathani. Mĩromo ĩno itũ Mwathani nĩ tũigatia kũgocithia ngoma na wĩra wake no nĩ agũkũrutagĩra magongona Jehova mwega. Muthamaki ngoro citũ nacio rĩ twakũtigana kũrĩ we. Muthamaki theria ngoro citũ na wĩkĩre roho waku mũtheru nĩguo wone andũ a gũikaraga na a kũhurũka. Muthamaki kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ kĩrutũrũre Jehova Ngai. Kĩrĩa kĩgiragia tũrega gũkũrutĩra magongona rĩ kĩrutũrũre Jehova
Jehova kĩrĩa gĩtũmaga twaruta maregere Jehova kĩrutũrũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ watũririkania atĩrĩrĩ atĩ tũkũrutĩra magongona amwe na bamĩrĩ citũ amwe na ciana citũ amwe na indo iria ciothe tũrathimĩte nacio Mwathani Ngai wa muoyo Ngai mwene hinya wothe tũteithie gwĩka ũguo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia mũno nĩ wega-inĩ wa mũrũgũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen. Be blessed of the Lord. Mwathani agocwo nĩ ithuĩ twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ magongona ma mũthemba ũrĩkũ macio tũrecukĩrwo nĩ Mwathani Ngai atũteithie o mũndũ athiĩ agĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu kĩmũteithie thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake wa ũkristiano na gĩtuĩke gĩa kũmũgarũra. Mwathani agocwo nĩ twakinya ihinda rĩngĩ mũhunjia witũ nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Tũmwĩre atĩa arathimwo tũtikĩmũrathimithie rikiwe abarikiwe sana tubarikiwe na sisi tubarikiwe sana amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩkia gĩthomo gitũ ingĩmũtakiĩra ndamũhoera wiki njega ĩna irathimo cia Ngai okorwo nĩ kwenda kwa Ngai nĩ tũkonana rĩngĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia mũgĩe na kiumia kĩna umithio kiumia gĩgũtũgarũra mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩgetha twĩkage magongona maringaine na kwĩrira gwitũ kwa ngoro na kwa maũndũ marĩa tũrekĩra Mwathani. Mwathani agocwo nĩ tũkũrũgama tũrĩkie na kĩrathimo naguo wega Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru na ithuĩ hingo ciothe amen. Tũgĩcokia ibuku verse 3 nĩ ngũria praise team tũtongorie na rwĩmbo. We mutheru Ngai, we mutheru, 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 oh we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene. Puede